Wonderful. Ithaa rĩrĩa tũkoragwo twetereire mũno nĩ ũndũ wa kairĩtu gaitũ nyendete gakoragwo na confidence. Ona ko nĩ nyendaga gwakuhĩrĩria nĩgetha nijue ni nini hii. Lakini anaendeleaga tu kukua msupu, kukua mrembo. Na nĩ mũmwendete mũno ona ndamwĩkĩra thĩinĩ wa Facebook page yakwa wa Kesho wa Kariuki. Mũraugire ninamungoja haturari. Reverend Kathy Kiuna. How you doing? I'm good. How are you? You. I missed you too. It's been a while. And then ugethie rotha wishoka. It's been a while. I know. Totiekete o mieri eri. Imagine. You know. It's wrong. But we thank God we are here. And ona nini gwagete muno. Gwagete. Ina. Na nindakena nĩ gũkuona and you look nice. You too. Thank you. Niĩ ndakũraria ngenda ũhana tawe. But anyway, ũgĩgĩthiĩ. Na it is very wrong. Wathiĩ rĩ. Mũthuri aroraganire na haha. Tamaka. Ararogire girlfriend. Kũragana agakua kuma. Agacoka akathiĩ akauga atĩrĩrĩ akĩra jaji. Ona ndirarigire ati ndirenda mũnjohe na ihenya nyambĩrĩrie kĩoho gĩakwa. Na hĩndĩ ĩyo atĩ ndiramwendete mũno nena mũtumia na ciana. Nena mũtumia na ciana. Nĩreke gũthiĩ maũndũ mathũkanu. You know rĩu ĩyo nĩyo rĩu gũthũkia mũno na atĩ aramũraga tondũ nĩ aramũsuspect ena andũ. Na weri atigĩte mũtumia nyũmba. Agoka. Nĩreke ndũgeithanie tondũ kuma wathiĩ. Ĩyo. Maũndũ nĩ magaithie. Ũhoro wanyu. Nĩ ndĩmwagĩte mũno ngamũmiss wega no nĩ ndakena atĩ ũmũthĩ ũyũ twĩ haha na ũmũthĩ maũndũ marĩa tũkwarĩria andũ nĩ mega na nĩ njũĩ atĩ kĩhiko gĩaku we ũratuona ũmũthĩ kĩhiko gĩaku we ũtwetereire ũmenye nĩ gĩgũcenjia na andũ arĩa othe ũĩ mahũrĩre thimũ thaa ici merorere nĩguo mahone tondũ Ngai arenda kũhonia mĩciĩ. Amen. Ndarenda kũmĩthũkia. Ngai rĩ wĩra wake nĩ kũhonia mĩciĩ. Na ũguo nĩguo arenda. Koguo mũthĩ tũrenda kwarĩrĩria nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ maũndũ ma gũtharia rĩ nĩ marĩkũ maumire kũ na nĩkĩ mathũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ tondũ reke ngwĩre mĩciĩ ĩthũkĩtio nĩ gũtharia tondũ andũ aingĩ mũno matimenyaga power ya gũtharia ũrĩa ĩikarĩte mũndũ eciragia no raha nĩ raha ũrathiĩ kũrĩa ũrathiĩ tu enjoy for the time being no ũririkane ngoma ndakoragwo kuonetie harĩa mbere akoragwo kuonetie haha no na rĩu tarĩu ũcio tũrari ũhoro wake rĩ no amenya korwo nĩ eciragia atĩ agakinya handũ kinya oragane. Oh my God. No na rĩu ũhoro ũcio wothe ũkoragwo wĩ mũhithe we ũgeciria no raha nĩ ta rĩrĩ nĩ ta mũndũ ũrathiĩ rĩrĩ gwĩtheca cindano cia kũrevia ndũkoragwo wonetio atĩ hĩndĩ ĩmwe ĩgoka ũrĩkomaga mũtaro ũgũkorwo mũndũ hopeless atĩ andũ anyu makuonaga makora hau ndũkoragwo wonete ũkoragwo wonete haha haraha. Yes. You know, highly feeling. Ukaigua wega. No ndũramenya harĩa mũico nĩ kũrĩra ũkarĩra. Na koguo nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩrie mũno wa ngeci ũhoro ũyũ wa rĩrĩ wa gũtharia. Tondũ ũingĩhĩte mũno no ũthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno. Nĩguo. Na twambe tũrore nĩkĩ kĩratũma andũ matharie. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Reverend Kathy Kiuna ndĩrenda gũkũhoya click the share button kindly. Ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ mambĩrĩria gũka thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya Facebook ndũkerorere wĩ wiki tondũ mũciĩ ũcio ũrakuirwo. Ndĩronire aciari magĩthika mũirĩtu ũcio ndĩraigua ndĩna tha. Ndĩracoka ndĩraririkana mũtumia ũcio ũratigirwo nĩ mũndũ nginya ũtaramũtambũra arenda ohwo amũtigire ciana ona ndaragweta ciana ciake. Ndĩrona mũtumia ũcio na ndĩrona mwanake ũcio ũrĩa orira o ũguo. Kindly click the share button, group ciothe, page yaku, maũndũ mothe na nĩgetha tũkorwo tũgĩtarwo tondũ tũtaragwo nĩ Reverend tondũ nĩ aikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko akomĩrĩria maũndũ maingĩ. Mũthuri wake makoragwo mendanĩte ona matikũraga magereire maũndũ maingĩ koguo nĩ mũndũ ũĩ what it takes nginya gũkinya harĩa mũkinyĩte. But let me ask you, Reverend, muthuri akihikia mutumia ri ni tare muthuri wa mutumia ucio ri ni kwenda atendete mutumia ucio wake tamakai na niguo ni wega muno na uranjuri uguo wa ngeciri uhoro wa kutharia ri ndukoragwo ni uhoro wa wendo ndukoragwo ati uratharia tondu ndwendete mutumia waku ni umumenete ni moru ona wahota gukorwo umwendete gukira nyama umwendete gukira kindu giothe aiya na ma reke ngwire gutharia ona wahota gukorwo mutumia waku niwe ukoragwo wa mbere na thikũ icio na atumia nĩ maratharia mũno koguo nĩ tũkwaria mĩena yerĩ atumia rĩu kwanza ngĩaraugire atĩrĩrĩ
ati you taught us, we perfected the art. Yes. Riu Na matinyitagwo ni aingi. Mutumia kunyiteka nĩ hinya. Gũtuĩkaga atĩ ũranyitwo wĩ nyenje. No. Ate athiaga. Ithe ndio silipa buroti cigagwo harĩa ũguo cikumuthetwo na ihiga. Ũcikorwo hau acithiĩte kilomita 60. Ate ũranyitwo wĩ nyenje. You see. Yes. So ona atumia no mathũkĩte. Twambĩrie athuri. Rĩu rĩ mũthuri ndathiaga nja tondũ nĩamenete mũtumia wake. Ndenda wambe umenye atiriri, first and foremost kiundu gia kuma nja nikihataga mundu muno, ni kiundu kiuru na nitugukinya hau. Muthuri athiaga nja ni undu he maundu akoragwo agiciria ni agukora. Akoragwo first and foremost kiria gitwo no muthuri akitwo na kindu gitagwo ego. Ego ri witagwo ta na Gikuyu ta njira. Kwĩigua muno, kwĩambararia, kuona tarĩ ũrehaga andũ we ũtũmaga andũ mahihie. Kĩũndũ kĩu rĩ nĩkĩgiaga arũme aingĩ. Mũthuri wakwa agĩtaga EGO. Kana ego. Tondũ rĩrĩ ona ũgĩthiĩ kũndũ ta rĩu tũgĩthaka golf tondũ nĩtũgĩthakaga ka golf ũguo rĩ ũgĩthaka na arũme ego yũkĩraga tondũ mũndũ arenda kũgũtha mũbira ũcio awĩigĩrĩre kũnene atamburwo nĩguo atamburwo. So arũme nĩ mathiaga nja nĩguo matamburwo kana kwamba nĩguo mambe meyone atĩrĩrĩ marĩ okuo. No amenya rĩu ũkona aiwe nĩ mũthuri rata maka niĩ reke ngũre gũtirĩ ũnjigana. Kwanza rĩu rĩ reke ũkĩrorwo nĩ kairĩtu kanini ona gakunire ritho tondu riu thikũ ici nĩo marauna tondu riu kũratuĩkire atĩrĩrĩ atĩ the victim the victim the victim now is the man ndonire handũ hangĩ na matikorwo makĩmenya nĩ mbeca monete tondu ndona mũthuri mũthĩni wa itũra na kairĩtu ũtarĩ kĩndũ atĩa ũtarĩ kĩndũ ũrona mũirĩtu ũmũrute kũ atĩ meraga andũ na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ hey your fingerprints are nice. I love your fingerprints. Koguo ũmenye ũũ ũmenye atĩ mathiaga gũcaria ego. Rĩu kairĩtu nĩ kanini haha nĩko karakunĩra ritho nĩgakunĩra nĩ wathũka hakiri ũrauga what. So rĩu ego ĩkamatwara nja no matiramenya metwara kwĩyũraga. We metwara kwĩyũraga reke ngwĩre ũririkane nĩ kwarĩ na mũndũ wĩtagwo Samson yona kĩndĩ ndatwarirwo nja nĩ ego nĩ ũndũ wa Delilah. Nĩ wanyita atakĩrĩ andũ othe makuaga nawe reverend abotige reke ngwĩre ko gũkua kĩmwĩrĩ akũrĩ gũkua kũngĩ reke ngwĩre ũkuire tene tondu reke ngwĩre wahota gũkorwo ũrawalk ũguo na ũkuire tene tondu rĩrĩ we separated na Ngai ũrawalk wĩ mũkuo ũririkane ũguo by the way tondu gũthiĩ gũtharia na kũu nja already nĩ ũtigĩte maũndũ ma Ngai ona gũkoma nake o rĩmwe tu sini mara moja ama mbili reke ngwĩre wambĩrĩria rĩmwe ũmenye ma Ngai atangĩũka akũrute hau nĩ weingĩria irima na irima rĩu rĩthiaga rĩkĩrikaga tondu nĩ wamenya reke ngwĩre gũtuĩka kĩndũ gĩa kũiya gĩcama nĩma nĩguo gũtuĩkaga atĩ kĩndũ gĩa kũiya gĩcama you know kĩndũ gĩa gũthiĩ ũkahutia ũguo ũkauma gĩcama no ũririkane ũrĩa ũragĩkĩra cama nĩ ngoma no ehithĩte ndũngĩmuona we ũrona kairĩtu gathaka ona ndũrahota gũkoma ona ũrathiĩ na ũtukũ rĩu ũtindaga ũguo na thimũ ũtindaga ũguo na thimũ marora mwena wa rũthingo ndangĩikara sitting room gatagatĩ no nginya ikare kona-inĩ atĩ ũngĩona mũthuri waku ithe mũtumia ndaigoma rũgito nake mũthuri mwena ũyũ wa mũrango ũngĩona mũthuri waku thimũ ĩkũrorete hapa ndendaga ĩhũgũkio menya we unacheswa kabaya mchezo. But let me ask you, kwani what is sex? Tondu mundu agithiaga ume riu ni wona riu hau ni ho ndirenda twaririe tondu riri wa ngeci kai mureciria ati ni sex ni just a physical act. That's the thing, we ureciria ni physical no ureciria ati ni raha uraria tondu riu ni wakirikia waigua macicimuko ukirikia horo ucio no amenya uria gugithiaga uraigua bas no nduramenya ati ngoma ndakurorete ati na kairitu kau ona ti sex arenda ngoma arorete ciana ciaku uria aracinina by the way ndakoragwo arorete haha
we urarora sex which is 5 minutes. Oh yeah. Na by the way andu aria matekaga 5 minutes ni andu very powerful. Nyamono ni andeka igiri. Atiriri kaini twarie. Aya, it's a proven fact. This is scientific fact. Yes, naturally. Naturally. Hatari kindu nyuite. Ndagika igiri ungithina ndagika igiri ri. Atari kindu nyuite. Tondu kinyuite kindu ni ugitwaranga, ni ugithianga. No ndagika igiri, no anyita no mo, ni ndagika igiri uthiete muno. So it's a very short thing. Ni kaundu kakakuhi kanini. No reke ngwire, hau niho andu marahitiria. Gwiciria ati ni gaka, ni ndarikia ni ndauma ni ndathie. Urariganirwo atiriri. Ati wambiriria kiundu tondu sex ni more spiritual than physical. What? Sex ni more spiritual than physical tondu riri sex yaheanirwo ni Ngai. Oh yeah. Na he gitumi giatumire aheane. Na akiuga ino yagirwo ni gwikagwo thiini wa kihiko. Na riu uririkane ati iyo ikoragwo covenant ya mundu, yani covenant murutanire covenant muri inyueri. Ni ta igongona. Ni igongona inyueri na Ngai. Na igongona riu kinya ri thakame no amenye tondu riu Ngai aresilete. Oh yeah. Igongona riu biu. Riu ni woka ni wari katia ni wari ananga nikio gwitagwo gutharia. Ni watharia ni wari ananga. Infidelity ni gutharia. Ni kwananga. Ni kwananga ni wathukia riri covenant iria wathondekire. Na we kindu giaku ureciria atiriri uracaria ego. Uracaria ati uigwe wi mundurume. You know, uraigua ati wina maso riu tondu riu kairetu ni gagwitikira gaka kangi ni garakuingira ritho riu Kenya ugatuika confused tondu riu ni wamenya wambiriria magukata aya tari mbura. Do you want to meet muthuri uyu turaririo horo wake ri? Ni atuikite spiritually ni mundu wi kundu thingi ona ndaramenya uria reka. Ni vio anyitetwo haha mumero uririkane anyitetwo mumero ni wainga. Oh Lord. Ngoma amunyitete mumero muthuri ucio ndareciria unjuririe atiriri ni akoragwo endete mutumia wake. Muno. Ai apana. Muno ona ndangenda mutumia ucio amenye. Ona ndangenda mutumia ucio amenye tondu riu ri we akoragwo riri slaughterhouse etagwo githinjiro. Githinjiro. Slaughterhouse no anyita. Mundu ucio githinjiro anyitetwo ha mumero ni ngoma na nikio muthe ndenda twariririe uria ati no muohere. No tutanakinya hau hakuhanira ri. Twaria atiriri ati unyitagwo haha ni ngoma agakuonia o uthaka wa muiritu uyu koguo we ndurona atiriri haria mbere hena gikuo. Oh Jesus. Haria mbere ndurona gikuo ureciria muiritu ucio magikoma na muthuri o wene ni areciragia hena gikuo. Ona matiaranite ni magakua. Ai magigikua ati kwanza we cloud 9 hindi yo tondu riu mugirutanagira wira fiuri ureciria no weciria hena gikuo ndungiciria. Koguo mundu arona haha no muthe nikio ndoka twari atiriri mutige kurora haha tangi. True. Tigai kurora haha tangi urore haria mbere atireke ngwire mundu atharagia tamaka no nginya akarira abotie guturiria thaa ici turirie tukirike turirie kibata mtu wangu tutandarira ri tutume tuthiriri. Let me ask you hena andu eri hena muiritu ucio na mwanake ucio na makiambiriria gutharia uria watwira matimenyaga ni spiritual ni more connected than physically. Gutiri hindi merana ni magatiga. In fact mundu ucio kagakwira mutumia kwa ni muru ona ndingimwenda ona ni munianukaga ona ndethambaga. What happened? Nyanya anukaga itunguru na Maria kitungu saumu. Leo ri ni haharakinyire muiritu uyu nake ni hakinyaga muiritu uyu nake akona uyu ndekwenda tondu you see they have been dating for a while. Riu uyu muiritu nake ni anoga ni onongi. Riu uririkane atiriri first and foremost ri oria urathi na mbere kumenya mundu ri niguo wabagiria kuona nakedness yake. Ndukariganirwo atiriri riria ari ogukoma tu ri no menya mundu ucio ndumui no menya no haria hacagacemania ona ye mwegai ucio niwe gutiri take no mutumia niwe ukoragwa mui ithiini niwe mui kiriro giake niwe mui kuhotwo gwake niwe mui maundu mau mwiritu gutiri undu oi no riu ambiria guhingurirwo akona haiya mundu uyu ni kimundu ni kiniro gike ndionete haiya mundu ni kimundu haiya kai kiriraga ne kige kuhinguraga maitho. Reality check
no nginya iriuka tondu wambe uririkane atiriri mundu uyu mutiuwaine no kindu gitagwo oxytocin murutanagira tondu he chemical karutagwo mwiri mugika ndeto iyo yoriri getagwo oxytocin gatuma mundu gatikirutwo athuri gateo riu gatingirutwo na atumia ni mari gatingirutwo tondu kau niko karehaga feeling iyo no uririkane ni ka chemical karutagwo so it's just for a while ka chemical kau ni gaguthira na gaikaranga mundu akambia kuona haya mundu haya kou haya kwanza riu wambie kumwira ati ni uraharire anga nduri na mbeca anga kindu ngihota kumurira nyumba muthanga ku kana we akwirire out ninja ucio niguo murango cokera mukaguo nona tondu ni akuninire kuninire na we ndurona ta muthuri ati muiritu ndari na bata nawe ndari akorwo na bata nawe na ndagakorwo na bata nawe nigetha tuigire thiini wa ndereti ingi nigetha riu utwire how to forgive and how to move on. What is the difference between muthuri urathie nja tondu watwira ni endaga na how dinetika no sawa tondu we niwe mbere itu sasa niendete mutumia ndio mwalimu sasa nitasema nini ati niendete mutumia what is the difference riria muthuri arauma nja na riria mutumia amua ni guthie nja utiganu onake mutumia nakoragwo endete muthuri you see mutumia uria guthiaga ni atiriri mutumia first and foremost angiambiriria guthie nja njiguaga akoragwo muru gukira muthuri tondu mutumia thia na ngoro muthuri ndukariganirwo atiriri no ndeto wekaga ona no ariganirwo ona no akurie wetagwo atia ukona aire tu maguruka that one men are dogs ke tondu riri ona ni ariganirwo ni uria wetagwo ndaigure matirikanaga gwikirite nguo ona matakiririkanaga uria urahanaga ni gucoka haya ni twekire ati tondu oh my god na ndio niguo kwiraga magutire we muri uto ni ndu wa haria ni ndu wa oxytocin eni rĩu ririkanaga oxytocin ni aumari onaga magutire mundu ngitoyo uyu niwe kiki but reality ya guthari rĩu wambirie kuona reality and that's what people need to understand wauga muthuri umaga na mwiri ndaumaga na meciria na ngoro aumaga na mwiri akaruta oxytocin na nikio angiruta oxytocin na arute haria mutumia thia na ngoro a woman gukuhingurira maguru uguo unless riu akorwo ni mbeca aretha iguku streets ni wako inange street koguo ni mbeca aretha ndari una akiritire hau no mutumia gukuhingurira maguru uguo uingire thiini wake umenye o ati ngoro yake ni thiu oh lord and that is why atumia matwekaga more hurt than men tondu mutumia akuheire ngoro no anyita akuheire ngoro na ni wamenyananga na ni wamithukangia no nyambe njugi atirire wangeci ati mundu uhenanagia onake no kenyoni uria ngome phrase niguo unyite wega if you can cheat you can be cheated on no anyita angikorwo no uhenanie no utharie ri unawe no utharirio tiguo riu ndugeciria atiriri ati mundu mutharagia nake ati ndugeciria atiriri where you are justified as a man to go out and sleep out tondu muthuri ni agirire koguo angikorwo muthuri ni urahenia mutumia waku ona mutumia waku no akuhenia number 1 number 2 ucio murahenania nake especially tondu hau niho ndi ha kairitu kau murahenania nako ri uririkane ona kono karakuhenea no by the way uyu ona aramuragire bure angiratiganire na mwana wene tondu uria we aracheat nake ri noguo onake muiritu ucio aratharia nangi muiritu ucio atangi gukorwo faithful kuri we arakorwo faithful tao we who are you ona ndoririe mundu ungi atiri no werire andu mpango wa kando ukoragwo waku wi ati faithful ati we ni waku akengwire ungi arathi kwa mpango wa kando on a Thursday mpango wa kando arahingura murango aramuria ungiuka guku atia we muthenya uyu na muthenya uti waku kwena mundu thiini akerwo we waku ne kiria ni Thursday ti ati uke guku Wednesday wecirie ukungora ngwete akimuthomera muru na akimwira ni twarikania so turauga atiriri Adikaria muthuri ukira na ndio kunjohera tondu guti mundu
Akikwira muthuri wakwa atiriri mpango wake wa kando andurite akanditio ati mpango agiuka na stress akiuga mpango wake kando ri aramwirire ni araripirwo ni ex boyfriend uria tiriri ni uraripotire yambura sasa alikwambia nini uliripoti hapana wekirete ndirire showe ati ulitoroka ati niliokoja asubuhi wiki takejere utamura ni urarepeirwo mundu uturore ate kire kenjinukira mutumia waku ate araritirwo ni kiria ucio nake augire atiriri ucio werirwo uragiuka Thursday ati enda we muthenya waku ni Thursday ungiuka ati Wednesday acokeire mutumia yake akimwira reke ngwire ndikauma nja ringi akimwira nie kuma umuthi ni ndohiga koguo inyue arume mureciria ati airitu acio no anyu ta makani kwehenia murehenia muramuragira tuhu mwiritu ucio towe eciragia uhoro waku kwanza arigagwo riu giki kine niguo no nda arainenehia ri no anyita mwiritu ucio ndagutiite by the way there is no respect ati ureciria ati mwiritu ucio ni agugutia aragutia na njira iriku ndangigutia. Let me ask you Kathy, tuikire nigetha twatigaria ndagika nini tutarathi kwa Chief Justice riu ri kwina ndenda ucokie ciuria igiri gia kuhanira how can you forgive a person uteririte no ikore mundu unyitite na akarega na kuri mundu unyitite na ona arakuonia live tari uta muthuri ucio nigetha kinya ngwiciria na mutumia ucio ni onete two different people na undu ungi wa kere ni atiriri uyu urauga atiriri mimi ni yeye ananitaka mimi sijatoa bwana ya wenyewe nyumbani kuri mundu thaici wina muthuri wene ungimwira atia na kuri mundu thaici muthuri wake athiete nja na ni aregete gukorwo akihera ona ndarona tari undu talk to them mama. Riu ri ni mundu first and foremost na ni ndaririo muthenya ungi wa mundu kwimenya utemenyete ri uteyui ta muiritu ri ukuhuthirwo no gutura uhuthagirwo by the way nduratiga kuhuthirwo ugutura uhuthagirwo kinya riria ukemenya koguo kuga atiriri ni arenda no nie ndini ndiramwenda urakimuhingurira maguru atia aroka gwaku atia ati tiwe uramwenda muno na uramwenda ni undu riri ndwiui ungimenya na weinamirie reke ngwire ndugetikira mundu okia kuhake matoro ndugetikira mundu ucio ati akaumaga gwake agokaga kwira uria matendenete na mutumia wake na ndagika nini igithiroro na mutumia ni pregnant ukarigwo kana ni osmosis niki tiga kuhenania you see muiritu emenyete ri etamburite ri ta imagine ni akuona ai ndiguthukia mucii wene na ndigucoka guthie na any married man no ri urakinjira njage kuoya Kiuna na niguo mwina makari nyambiririe na wa boda boda shuari ambiririe na wa boda boda tondu na Kiuna ambiririe na boda boda tondu riri uririkane waga kwambiriria na boda boda wambiririe nacio ukarekio we mukuru koguo gutire mundu urakurora uririkane uguo ririke ngwire na nikio ndauga atiriri ngoma hingaga mundu maitho haha so urona haha ta ngi nima no uririkane haria mbere ri we ukarira tondu uririkane ni njeraga mundu reke ngwire kama roya weights kama gym na tarundi aroya weights ndirakwira ukariga gwatiriri kana niwe na nguhe story imwe o tugithiaga uguo ri he mutumia ari na muthuri muhikani akorwo na mutumia na muthuri athiaga kwa muhiki yani athia kwa muhiki akora akehitha muthuri uyu ri ari maikarire na muiritu uyu for many years mutumia toi niguo athiire uguo mutumia agikua mutumia akua ri obviously muiritu akenire muno akenire no he ahuraga akiuga uria nduire hoyaga thiini no riu ri mahoya ni mahinga ni macokio muthuri no urekire oire maguru abotige utanamakia reke nyamenye ndie jinadi oh my god ukanjire uguo ndireciria ati athire wethe muhiki ungi hapana wewe wacha ndungituraga ngoro muiritu ithe ndagitwirie thukagia kihiko giki tondu muthuri atuire enake muiritu uyu mutumia akua
muiritu akimenya bas mahoya makwa my It's secret might. prayers Oh, yeah. have been answered in the open. Yes. Akimenya bas nie nduire njeteire kuhika riu ni ndahika. What you gonna do? Mugwika atia? Reke ngwire. Muthuri oire maguru agithie another country. What? Agithie Ruraya. Igimurumira na Aya, athie Ruraya nduthikiririe. Muiritu ndataukirwo akirumirira akimurumirira Ruraya agithi kumwetha akiambiria finally muthuri agiuka magicemania mukawa magiikara thi uguo akimurora hapa kwa hapa akimwira nie reke ngwire uhoro waku tareke ngurie tiriri twari uhoro wa rugano rwa ibuku kana twari uhoro wa mundu njui ala ai mundu njui riu mutumia uyu kwanza by the way umuthi uyu athiaga akiraga iritu tigana ina thuri ene aronyitire no ririka the motivational speaker riu ni motivational speaker na athie akiraga iritu wo tigana ina thuri ene tigana ina thuri ene ati kugithia atia muiritu ndakwira arumirira muthuri acemanirie nake mukawa ti gwake ndamwitire rumu hapana matwire rumu urauga ati ona akiri na nyumba riu nene kuu Ruraya no amwirire tucemanie mukawa muiritu ni aratauko areciria mundu wako ni araigua still goosebumps arecia ni proposal aroka na ring muthuri okire amuroririo hapa kwa hapa eyeball to eyeball akimwira reke ngwire uhoro waku ndirenda na ndikenda kukuona tondu we niwe warehire kiriro gwakwa nyumba ndikenda gukuona tondu aiguaga uru ati riu mutumia wake tondu akwire na depression. Oh Lord, akwire na depression because you see covenant uthondekete na muthuri guori mutumia ungi muiritu ungi ndagirwo ni guka guthukia no cio reciria ni arathukia ri eterere tondu kahinda ndagika ya mwisho ti mutumia ukarira niwe ukarira ugiciria ati niwe ugatigirwo ukarira urigagwo niki ni undu wa gutharia kuri undu mwe ndirenda ukoragwo ukindakaria muno because ni njiguaga atiriri like kuri mundu na ndikwenda gutinda ngigweta koretwo agitharia muthuri because ona mutumia ucio ndokaga nyumba ni muthuri uthiaga akona muhiki because athuri uria wauga ni auminja akera muhiki nie ndirakwenda this notion ya gutindaga ukira mundu muthuri ni kurogwa rogetwo na aratinda video-ini na muhiki uhoro uyu wa gutindaga ukiblame muhiki uria woire muthuri na muthuri niwe mumagari tatariria thuri kwanza by the way reke ngwire muthuri othe gutire mwega no muthuri ni uru muno we gukorwo ati uratiga mutumia waku Ngai akuheire uguo ukauma na kuu njogeciria ni uguthi kuona mawega na kuu uguthire ke ngwire uringira irima ukore ni ria nyoka so anyway mam kuri arauga nie ndigakoma na muthuri wene niguo andika haha ni kumalizia ni kurikiriria turarikiriria ndagakoma na muthuri wene ni muthuri wene ri mundu akorwo ni muthuri wene utigane nake tondu ureigirira laana ureigirira curse na ndirakwira at the end of the day no niki tondu we ndurarwo na wewe ika Ngai ona ke against you akiugire kiria aigite hamwe mundu ndakagerie kuvunja Ngai ndaugukagwo na ndaugaga maundu ati niguo aiguike tu ni aria ndirakwira kiugo kia Ngai gigo gutemanga ukurigwo kana waciarirwo niki no nginya umenye Ngai augite kiria njigite hamwe ndukanagerie nake mutigi wa mutumia wake riu ucio mutigi wa mutumia wake niwe handu horu tondu ndagika ya mwisho by the way ungirora history macokagirira mutumia mathi uguo macoka kuona wa ndahitirie ma you mean ndatigire mutumia tondu no amenya andu monaga haha nja no ndui mundu uyu ndumui kiria ngwirire mundu aramenya no oxytocin no nduramenya mundu uyu riria arakara akoragwo atia niki kana ni ahuranaga ni arumanaga ni ekaga ndui no ndagika mwisho wa mumenya ri niguo kamenya ati life to sex kuri mutumia thaici uremetwo ni kuohera muthuri wake ni undu wa maundu maria muikite tondu kuri maundu tutasupportaga muno maundu ma physical war watu waachane kama ni kuuana no kuri mundu uchititwo na ni aremetwo ni kuohera muthuri wake tondu riri kuohera ri ti kurugama na kuga tu okay ne ndakuohera ni tuthi na mbere it's no amenya covenant ni broken hena thakame hau hena ruo ni kuga ati kironda kiu ri gi thiini na kina ruo kironda gitihonaga
ati o muthenya umwe kironda githia gikahumbirwo gikacoka ningi gikarutwo gikahakwo dawa gikahumbirwo ringi gikarutwo koguo na kironda koguo na thuri aya metikire kuririkanagio sometimes ini akiri kironda urako utindaga ukindirikania ni nguthie riu reke ngwire a lot of times mundu ucio uratinda agikuririkania ri wambe uririkane ni murwaru ena kironda reke itutige kubilito ohoro uyu twicirie ati ni kaundu light ati no akiri gukoma kari kikiuru kironda kiria wa cause thiine wa mutumia waku ni kinene na ni kirikiru na unless muthie mwambiririe counseling hamwe tondu kihiko gitithondekagwo again ni mundu umwe ni andu eri so muthuri ucio akoro ni arenda guikara fiu na kihiko gike na mutumia ucio ni arenda kumuohera ri ni mathie jani mathie walk na ndukarakara gita muthuri mundurume we niwe waumire nja tiga kurakara mutumia waku akwira akuria ciuria to ni agukuria ciuria na agukuria rimwe ciuria stupid ni ari na cama ni angirite kana akoragwo agikuruma tokorwo ti kiuria arakuria eni you see because na arakwira oguo ni undu wa ruo please tiga kunyihia ruo rwa mutumia waku mutumia wathire nja nake kuoherwa atia onake noguo by the way reke ngwire athuri kwanza nio me oru muno kuohera atumia muthuri amenya mutumia ni athiete nja ona aingi ni kumatiga mamatigaga tondu matietikiraga kumohera but diagiro ni gukorwo different muthuri agiro ni kuohera mutumia o uria mutumia agiro ni kuohera muthuri so ndauga kuohera ni jani kuohera ni jani ti ya muthenya umwe arafu murikie muthie ne mwambiririe ta especially gwika counseling muthie na counseling mwike counseling muonane muone counselor mucoke ringi niguo muthie jani it's a journey wonderful yeah tugicokereria na Kathy Kiuna twambe tuthie breaking na nigetha njuke ngunengererie kimatika gia ciringi 100,000 tu na nigetha atwire the final comment na nigetha akorwo gi part shot ndugathie haraya ni turacokereria guku niguo Kameme TV muthigi wa ruriri arauga atiriri kuna mwanaume wengine hawaambiagi mtu ameoa na nigetha utwire tugukuona atia na riu ni responsibility yaku by the way kumenya mundu uyu murathie nake to tiga kuga ati ndaraugire you know when responsibility yaku ndumwire muthie gwake mucere atiriri niki kiu kingituma ati ugie ati nduroi ati na ndurikana no nginya ni responsibility yaku gumenya mundu uyu fiu no na umete ku you know uthie gwake wone na wona riu agiguthakira uguo menye mundu athire tene so ni responsibility yaku tiga kwigwatia number 2 uri ingenda gutiga parting shot na ni njui uhoro tutigirikio muthiri ni tugoka kurikia ri ni ati andu no nginya mekire mihaka no nginya wikire boundary muhaka waku gatiriri haha ndikiraga o ndiekaga haha ndithiaga haha ndikwaria na ndigwika tondu waga gwikira mihaka Bible yugaga atiriri the serpent will bite no ana waingane ya kuingira ngoma kuingira neke maundu so ikirai mihaka tandu mahikanitie na mumenye ni hamungikira na ni hamutangikira wonderful Saturday no ri ni tugakorwo na Daughters of Zion na ikambiriria thaa 8 na ndirario horo wa deception uria Eve ahenirio na kiheneka koguo akorwo wi mutumia muga tune in tondu riu andu matiragiuka no ni maga tune in atumia othe on Rev Kathy Kiuna Jubilee Christian Church Parklands na YouTube tugakorwo live wonderful so please make sure from 2 p.m. mo tune in tugakorwo how Daughters of Zion Saturday no wonderful arafu kwena mavuku twandikite ma kihiko marriage works na ni wega muno muhure 0719 777 muwe mavuku mau mugure tondu ni Ngai ni akumuteithia mumenye uhoro wa kihiko wega niguo arafu handle ciakwa ni Rev Kathy Kiuna Instagram Twitter Facebook ciothe ni Rev Kathy Kiuna wonderful thank you Reverend ni undu wa kuguka may God bless you tucokerie Kiuna ngatho ni undu wa gukuhera utharu wa gukara ni muthuri mwega muno ni ndimwendete ni urethwo ni muthoni wa kirumba etagwo baby tops makoragwo na kihenjo na ndienda igwa kiario maundu ma kanitha riu tuikara gwetha honoke kana niki
Nimugwetha na muthoni wa kirumba ni egugwetha. God bless you. Thank you. Wonderful. Na we urathimwo muno. Amen. Okay. In Jesus name. Tukorwo tukirekereria tabarira na nigetha tukorwo tugutwara cikaro cia CJ ni nditagwo Wangeshi wa Kariuki. Thengio ni kwirorera no korwo kinumirira thiini wa Facebook yakwa Wangeshi wa Kariuki, Instagram Wangeshi the brand na YouTube Wangeshi wa Kariuki. O uguo wauga gutire kimenyithia na kuigiritia ati hukujua Bwana ni wa wenyewe, akupeleke kwa wazazi uende kwake, achukue wazazi na wazee muende kwenyu, wacha kuenda kwa bedroom kwanza kabla hujafanya mambo zingine. So God bless you, God be with you, na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ.